Kuringana na riboti ino ya NASCOP, atumia makiria ya ngiri mirongo iri, moha da kaunti-ini cia Kiambu na Mandera, matithiaga kiriniki na makinyagirirwo kuheo ciana mari o micii. Ripoti ino hoyo na niti ati atumia, gatagati-ini ka ngiri ikumi na mirongo iri kuuma kaunti-ini cia Murang'a, Laikipia na Nyandarua, onao matirangaga kiriniki moha da. Kaunti-ini cia Naikuru, Meru, Nyeri na Narok, atumia gatagati-ini ka ngiri ithano na ikumi moha da, nio matathiaga kiriniki. Tharaka Nithi, Mombatha, Embu na Kirinyaga, naku atumia matakirite ngiri ithano, moha da matithiaga gwetha utungata wa urigiti. Uhoro uyu wa atumia aritu makiria ma ngiri magana matatu bururi-ini kwaga guthie kiriniki ucungagiriria atumia nuthu milioni kwaga guthimwo mirimu itiganite iria ni hamwe na virus cia HIV AIDS, na uguo atumia makiria ma ngiri ithano na ciana ngiri ithatu na magana meri makaga ndawa cia ARVs kuhurana na virus icio. Ni uhoro uria ucangiire ciana makiria ma ngiri igana ria ithano kugwatio HIV AIDS ni manyina irenda, ngiri iratimira inyanya ikigwatio o mwaka, na uguo ciana makiria ma ngiri inya ni ikuaga itakinyitie miaka iri. Riu ruhonge rwa NASCOP rurendekithia kung'ethanira na thina uyu na njira ya gwethana na atumia aritu gicunji kia mirongo kenda na ithano aria mena virus cia HIV AIDS, kuheana utungata kinyagia matura-ini na kuhinyiriria atumia aritu mathie kiriniki. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.